Yes, Maude Thursday. Yes. Yes, Maude Thursday. Thursday. Ndathomete ritwa riu Maude ni ritwa ria Kigiriki. Ndikana ndiko urimanite na ritwa Mudante. Ndikihota gutamuka wega no ndresi ugo niguo rikoragwo. Na niguaga na muthenya wa command. Ni ukwe Jesu agatuika ati ne guthi gwithambania maguru. Ithu tondu twitikitie turi a Kristiano ni twitikitie. Ndi ati maya nimo twetaga makinya ma muthia ma muru wa mundu nigetha kiatia abo muti iguru na ungithoma gospel ciothe inya cietu maundu twingi muno ciaragia tukonainie na Kristo we mwene agatuika ni eguthie kwambo na ungirora tari muthenya wa umuthi ni guthambania maguru na guthondeka kindu gitagwo mumitaga atia kwanyu giathi ni giathi kwanyu giathi kwa muthoni ni mugatoreki koguo ni Eucharistia na gugicoka gugithambania maguru giathi kiu na acoke ime hau athie mugunda-ini uria witagwo Jessamani athie kuu macemanie na ndungatengi itagwo Judasi ikimumumunye yes nigetha imuneane Passion of Christ ikiatia hige ya biririe yanse wothe no muthenya ukoragwo wi munene thiini wa muturire wa Kristo no tumaundu tuingi turia tuhapenaga hau mbere ni tuo tunogoraga muno there were all indications that things would end up going wrong no kiria ake matietikagia arutwo a Jesu to ni amerite na akamariria muno no mationaga taru ungituika ati he mundu wa riukia mundu we hau tari ungiriukia mundu kata ndungieterera okue gotire aikowe na inya wa kuriukania ungikua atia ndungikua yes na ni urahonania andu marakuhutia uguo makahona angi by the way ni kumahutia na ndoro kamera thie withambe angi tu ni mirimo ya mangumo katu we okamahonia na magathie you know ona yo twaranite na mundu to cio ri acoke mbiririe ukwira ati ni ekunyitwo ati ni ekuhurwo aka ni ekwambwo hata ukira kona tari ni ukira kona ta kindu ahuthira mumuheire ki aiko ndonete miracles icio ciothe agithie na mbere akiringaga na muturaga nake murio nake mutwaranite nake Thendo kuona mission yo yake ndume yake tetatu wonete maundu manene ni wonete nginya akibatithio ukona by the way iguru rikihikuka wi maundu maingi muno wonete akagerera mai-ini mwina Kristo we mwene akagera mai-ini ukaigwa kiariria iria rio rienyewe na rikahorera akarira horu na rikahorera you are getting it all these things in maundu ma mothe ni wonete akihundia ndu ngirinya ukona akihundia ngi ngiri 5 na riu etikwirwo rerwo tikwirwo mukoretwo nake we riu nuonete maundu macio ugukiigua tari kubogotha arabogotha akambiriria kuga ati anga ni egukua anga ni ekuragwo ni egukunyanirwo anga ni akariuka ari ireki ndwikwirio ngire atainya mujigwa mushroom mangi uri agoka hallucinate ukarigwo kana ni hallucination ya nacio you know nginya na magithie haria kurianira irio ici most of them were in disbelief they could not believe na ti kwenda kwao tondu mario andu na matiikurukiirwo ni roho mutheru roho mutheru ucoka maikurukire baadaye ndiduona riu maundu maya mothe nionete no haria hagenagia nigetha agithiaga githambia kiria maguru ri ni kuria Bethania tondu kwi mutumia umwe ukaga na maguta ma goro muno magoro wega we agoka akamuitiriria maguru agacoka akamuhura na njuire yake njuire cia hindi yo tici cia extension asa ni njuire iria cia gwagira guku igakinya nginya kuria kianda irio kuo ni ndigagwo ngai ni ki watwikire ithui njuire cia Africa ciko cia guku ngene nginyete guku menye ni kongererwo ena mutingo wa barathi ongereirwo uko ni gathangara ite agaraga tu tuthangari tumakuma wetagwo ki kou ri kou Jesu ari ri
Bethania ori kwari na mutumia wa murorire akiona na gukigia na mutarariko wari na no tuthome by the way mutarariko wari mwega muno yes take turore mariko macio thik beke ndo thino wa ibuku ria Johana na kwara macio hau niho hangenagia muno Johana ni rorita wa thana githungu John yes I think it is if I'm not wrong ini 13 around there reke jathane ha haha ndenda guka he mundu ucio ntimecio akwite maguta ma goro ni 13 muthoni ndega ni 13 ka niki ndirona guthambania maguru ori go guthambia maguru na guku thutha omenye ngwiciria ni handu haha either 12 tarondu ria muthoni ka ni 12 ka ni 13 what that no ndiricia ni Johana hau 13 12 1 to 17 asa yo orari horo ni tuingira ru passion gwire let me check musema ukweli kuria ngururagira I think niriri I think it's 12 kuma hau 12 kana hau mbere ya 12 turari horo wa guthambania maguru guitiririo maguti guthambania guitiririo maguta ni 12 ugeberia hau 12 ri yugaga atiriri ekiri ho ha akirigi Bethania ata ira kona kigo Bethania no ndona bathaka riu ngarigwo ka nikio bathaka ka ni Bethania atari okira ndichira yugaga atiriri haha matuko matigara matandatu bathaka ikinye Jesu agegethie Bethania kuria Lazaro aturaga uria Jesu ariukitie akuite unyite hau uria Jesu ariukitie kite acha akuite Lazaro kwa gwa Jesu ni acoka kundu kuriku kou magikigia na iruga kuo ni undu wake nake Maritha agituika wa gutwara irio no we Lazaro ri ari wa aria maikarire metha-ini hamwe na Jesu nake Mariamu agitwara maguta aratiri ngima ma muthemba mwega ma megoro muno akiaka Jesu nyariri agicoka akimugiria nyariri na njuire yake nyumba igikeiyurwo ni mutarariko mwega wa maguta macio nake murutwo wake umwe wetagwo Judasi Muiskariota riu kwaja hea ni turitwa rya kerigi mati Judasi Muiskariota uria ukamukunyanira anyitwo akiuga atiri niki kingiagiria maguta macio mendio moime ciringi 300 nacio iheo aria athini riu githikiriria haha mbere na Judasi arutaga wira uriku thiini ahetwo wira uriku igeriria haha mbere tuari muigu akigina araiga ti ciringi 300 ri dinari 300 ni cingeheo athini na riri ndoigire uguo ni undu wa gucaira aria athini oigire ni undu ari muici na tondu niwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyukia kiria yekagirwo wale gwakona kuigwa athukeirwo wira uriku Jesu athambio nyariri kana itiririo maguta nyariri Judasi akinuguna akiwa mbeca maguta macio mangendio ri mbeca icio niciingĩaheo athĩni wagĩitĩrio maigĩitĩka thĩ niwe wari turecara mbeca cia tũraciũraga mbeca cia tũraciũraga ugithoma kirikaniro giki huthahuthitie ri kiugaga atiriri no murutwo umwe wa Jesu na niwe Judasi Muiskariota uria wacokire kumukunyanira akiuria atiri niki kiagiria maguta maya mendio dinari 300 iheo athini indi ndoigirie uguo ni tondu wa kuririra athini no ni tondu ari muici
niwe wakuaga mondo ya mbeca na nĩiyaga imwe akahuthira we mwene. People are really daring. Na maumite kora iguru ciara rwao rio guko. Matire itheru. We urakua mondo ya mundu honanagia mangu. We ndiwe wi muigi kigina wa ministry. Na mbia ni ciuraga. Na mbeca ni ciuraga. Na mundu ni urona maundu maria mundu yarathia gikaga. Na ndutiraga. Watu wega tuthie tugathie. We gataro-ini. Ucoka mundu atinde agikwira haha atia. Aciathire akacia ikurukire. Jesu ari na muici na maturanagia gaka. Na ni ngana Jesu ni oi. Akioi. Tondu nginya mwandiki John akiandika hari. Ithe da tonginya korori akaine. Nothikiririe. Nake Jesu akiuga atiri. Reke aikare namo matuike ma muthenya uria ngathikwo. Amu aria thini mwinao hingo ciothe no ndiiri. Mutire nani hingo ciothe. Wanyita? Haya. Riu githikiririe haha. Niturathoma 12. Na kio kirinde kia Ayahudi gigigwa ati ekuo gigioka kuo na to no to undu wa Jesu wiki no ningi nigetha kione Lazaro onake uria ariukitie emukuo na wathinjiri Ngai aria anene ri magithugundania ati makoragithie Lazaro onake. Ori ungio ningi coke uragwo. Ara batire itheru. Muigwe ni ndariukirio. Mucoka mambirie guthondeka uria ningi mukunjuraga. Rwegere gatumaga babange oragwo. Kau karaini ka 11 na 1. Iwaga atiriri 11. Nigukorwo Ayahudi aingi nimekoraga makaya kwihoka nimeko ya hau nigukorwo Ayahudi aingi ni 11 irauga atiriri. Amu Ayahudi aingi mamenya uria Lazaro ekitwo ni maregaga uhoro wa athinjiri Ngai magetikia Jesu. Koguo nikio Ayahudi. Mena yako nigetha atiga kuruta testimony. Atiga ku testify. We angikorwo murari ho mugithika Lazaro ri. Ugacoka muigua ati mbetha-ini ya Jesu ri. Makirianira ni gukungwira marakungwira. Na ni uramuona. Na hindi waigua ati kwari iruga inene ri. Ti to nyonaga uruga gogeta mari na ndore wika. Na gitonga wika. Aca. Iruga inene riarĩagwo kũu nĩ andũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Makiri. Koguo nĩ maroka makona ũrĩa nĩ Lazaro. Na nĩ arakuĩte na agathikwo. Rĩu nĩ ũcio wĩ metha-inĩ na nĩ ararĩa. Yes. Gũkĩrĩ mũndũ woyaga kĩrĩa woyaga gĩciria kamũnengera. Ndauga ndiretĩkĩtie ũhoro wa Jesu no rĩu nĩ ngwĩtĩkia rĩ. Ngwĩtĩkia warĩa gĩciri gĩkĩ no tũre. Nĩguo ngwĩtĩkia. Yes. Makona nĩ arĩa na agatheca. Yes. Na mena Jesu au. Makauga tũkũrũmĩrĩra Jesu. Oye nginya ndeto icio kũigua wife. Yes. Nyuma honie. Tikwĩrwo. Ma ndandĩmũrĩire gĩciri kwanja nĩgetha nyone kana nĩ ma nĩwe biũ. Na nĩ athecire. Mbũri itikore. Makĩbakũra kũra. Jesu babangĩte ũrĩa kũragwo. Hau mbere ri tuthome riu hakiria oguo ngiguothe ni Jesu akeria riu na ni arariria kirindi ni kiramuthagania ni kimuinagira Hosana koguo ni kuingira araingira Jerusalemu from there 13 ngwĩcia nĩyo rĩu ĩkoragwo na ũhoro wa gũgĩthambania magũrũ na vita nĩ aregete gũthambio. Petero akĩmwĩra ndũrĩ hingo ũgũthambia nyarĩrĩ ciakwa orĩ nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ ndagũgũthambia rĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Simeoni Petero akĩmwĩra Mwathani no gĩthambie no to nyarĩrĩ ciki thambia moko onamo ona mũtwe. Ari na ngati still. Yes. Akono ũrathambania ndũgĩtwa magũrũ. Ũrathambania magũrũ tu. Audite magoko ni matũ. Tondũ wakĩrutĩra rĩ gwĩthamba nĩ kũruta nguo. Nake Jesu nĩ akũmũcokeria. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ
uria withambite mwiri wothe ndari na bata acoke gwithamba hangi tiga onyariri ni mutheru guothe biu na inyue muri atheru no ti inyuothe tondu Judas ore gathambirio gakware ndianyitete hau ndahariri ati ni proposete mangiendetio mbia ciga na inaugite dinari 300 ndegite ni dinari 300 manyamu amegeire mathabu tene nakona ni dinari 100 ira ingiteithia thini no Jesu tone amenya na ikagia guoko mondo-ini akimenya we urenda nigetha wikie guoko mondo-ini ni dinari 300 ri no korwo meri ri matiangiariho mange igana rithie ministry na ungicoka utarere ucio na nikio hindi imwe Jesu ri oririe arutwo ake akimoria atiri andu aya na niguo maingihira na ni mokire na ni hwaini tukumaheki ni ndirikana ungithoma wega handu iguaga makiuga atiriri tutire na mbia na ti Judas ucokagia na niwe muigi kigina ni aria moi na ikagia guoko na ha nigetha approach ni thigarici nigetha riu makimenya uria marigika ati mamukunyanire ana nigetha itikire thendi 50 aiko dinari ciari maguta macio no nginya makoma makiri magoro muno urakeigua ni maguta magoro agikorwo apropose medio dinari 300 ri na Jesu amwendirie dinari 30 ri endaga pesa ni naigua Judas ni na ihenya mathabu macio ni matarika ndonaga value ya Jesu kokenda go guthie na mbere kuoya mbia atiri we ona weri dinari 300 na Jesu ri halafu tondu angikorwo maria ni magutari value ya Jesu ndamionire tondu ngitara maguta augaga mendio dinari 300 ri we approach tondu ithe tonginya hakorwo hari negotiation na aya maguraga ni hari na amendaga Jesu ndecire gikurukire kuma matano ikira moko we icio ikire mukale ngera twarikia kawira ithe toko mumunya yo ndungi ndungi murenda kisi ya 30 umunya gwezi akwere to murage we mwene ri agetirie goro nikiarigana ria thate mukinegere kimindo Muthire no muregere kimindo ndamumunya ri muhure imbindo 3 cia mbaru na ni muikie kanyamu kega no riu ri the young on the wira wake wira uria tu abatara kuruta tondu aware tu okuonania ni uyu uyu tu tondu othe ni mahana na gahingo iyo ni wa macio njuire na ki na nderu andu aria matumitwo na thigari iria ciatumitwo ri itio Jesu itiamumenyaga riu koguo ni habataraga mundu wa kuga na ate matikeragwo we ndagitari ni urwaigua ndagitari guku ati hende mo ndagitari cia Kenya cia kunurite mundu mutwe uri utariwe ndaririkana aya tene matiendaga muthako riu ta ucio mendaga okorwo ni Kristo niwe na tondu hingo ni undu wa aria andu acio makiumbitwo horo wa njuire mahanainie riu mendaga okorwo ni Kristo niwe ucio koguo we no kuorota ona niguo mamurage makimuria urakirihia gora nui no twethe mundu ungi na wira witu wira waku no kuorota na no kuorota aya kireha ikira mukure no kai hau ni mwahihinya mugikenda kawira kangita kau mugakiriaga wega ati kungiuka ngimukenda atia ayo tucemanie itha mutigacererwo ona hanini gucererwo mumenye uhoro ucio no muongereire mbia mwacererwo mwacererwo na niwe wari na itagwo NIS intelligence niwe wari nayo akimera ona toima hakurigana na uria ndaigua ri ithuĩ tucemanie just money tucemanie kuu nikuo gukorwo na ni uria mukuona ndamumunya uria ukuona twahagana nake ni ucio na ni gutiri ungi koguo muhatiri horo wa kuria kiuria kana ke inyu mukamu munyitite na ndiciragia ndiu kana ahetwo nuthu kana ahetwo ciothe ngwiciyo ete ciothe ici kauni kawira ga kwamba kurihwo up front ndia muru wa Ngai amboririe andotero tiega na we uguo baba anyu le muremi yotinde gukukira ndakorwo na andu aingi ona mangirirwo mbia no makwendie muthuri ndukiaga guthii ndega pia masana mapisa ndi mama asija mendirie muru wa Ngai thendi 30 eri
Uyo mundu maguo aheo kanya wagithie kwa shaitani mwaikaraga nake thi. Na what was going on through your mind? Igwa akinyitwo. Weciragia atia we? Tondu wonete miujiza ĩrĩa yothe ekite. Ukaigua kwa ati mahinda macio nĩ twariaga thĩna mũno. Tondu mundu ona ndarekaga tuinuke kuri atumia aitu. Atuoete oro ũguo. Na tarĩu niĩ ndarĩ na mwana warĩ mũrwaru hĩndĩ ĩyo. Na atwĩrĩire muoyo. Ndarĩ na mwana warĩ mũrwaru. No ngiona atĩ bata gũtinda ngĩmũ approach tondu atindaga akiuga nĩ egũkua. Rĩrĩa niĩ nda approachirwo rĩ. Kana reke ndĩkie kawĩra kau nĩgetha ndware mwana thibitarĩ. Asante.